Amukira ngeithii ciakwa hwaini uyu mwega riu cirikitie kwihanda thaa 10 nigetha ngorwo ngikurehera matemo ma inoro maria tukuhaririirie kuma kundu na kundu guku bururi-ini ni ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Boshi. Ririkana okorwo kiarani na ithu kuhitukira namba itu ya ndumuriri nguhi 2288 na oho kuria kwa mitambo yothe ya ukinyaniria ya kiriu ya Inoro TV na wathio na kwa Citizen Digital ona kuo turio kuo tukiambiriria ni njitagwo Ikua wa Boshi. Mwikoirwa wa ihitia ria gutharikira na gucehura afitha wa borithi guoko hindi ya mirurungano itura-ini iria nduka moja kaunti-ini ya Narok yakinyitio igoti-ini. Peter Memusi akinyitio mbere ya mucirithania George Sagero agomeirwo ni thitango ithathatu cia mahitia kwirwo maria ekire tariki 17 Januari ya mwaka uyu. Thitango ici ni hamwe na gutungia mundu nguraro gukorwo mururungano-ini utari mwitikirie kunyita itemi mururungano-ini uri na ngui na guthukangia indo hamwe na thitango ingi. Riu ciothe kana iria ciothe areganite nacio na cira uyu ugathikiririo ringi tariki 21 mweri uyu wa 10 mwaka uyu. Na tukitigana na icio ni ati muingi wa itura ria Njuno gicigo-ini kia Umbunge gia Kiambu ani utetetie kiria ugite ni kwigwatira kwa gicigo kia mugunda wa eka 305 kuria mahinjiriirie ati mugunda ucio waguritwo ni aciari ao mwaka-ini wa 1972 na matigwitikira wigwatirwo ni andu kana ni andu eyendi. Kuringana na aikari maugite kwa miaka mingi makoretwo makirima kahua na irio ingi mugunda-ini uyu onginyagia mwambiririo wa mwaka uyu kuri andu matoikaine maingirire mugunda-ini ucio na kugeria kuwigwatira na riu mamunyite nginyagia kahua gothe mugunda-ini ucio. Maugite ndungamano ino yambiriirie hindi iria matarongoragia mahurukiire wira mataneanite mugunda kuri muingi wa Njuno undu uria urehereirie makiria mwambiririo-ini wa mwaka uyu. Aciari aitu marutaga wira ucio magitwethera gia kuria riu tondu aciari aitu mapacirithie na ithuĩ twĩ kuo ri nĩ tũrakiririkana maũndũ mothe marĩ kuo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ ta kuga ti kũgaya nĩ mũgũnda witũ arĩa matarĩ na taitũ makaruta mbeca na hindi ĩrĩa gwatuĩkire nĩ ciacokio mbeca rĩ na gũgĩtuĩka mbeca nĩ ciathiĩ cia kombo commercial bank rĩ na mũthũngũ akĩnengerwo mbeca ciake na agĩthiĩ rĩ athire oe atĩ mũgũnda ũcio watigĩrwo. Na tukitigana na icio ni ati njikaikanio ndito gatagati ka mũmbunge wa Kitutu Chache Anthony Kivagendi na minista wa ugima wa mwiri Aden Duale ni yumiritie giikaro-ini gia kamiti ya bunge ya ugima wa mwiri ndereti iria irathurima murutire wira wa mubango wa SHA. Ni thutha wa mũmbunge uyu kuorota minista Duale na kumwira ni araira a memba a kamiti iyo na ke Duale gucoka akauga ona Kivagendi ndabati gukorwo kamiti-ini ino ni gukorwo thibitari Duale arauga irakuruhanite na Kivagendi ikoretwo ikibora mbeca cia SHA. I fear no one. Let's take the next This step. nonsense you're bringing to this country. Honorable, Munaibia watu hapa. that's right. You should not be this. Wewe unaibia watu. Waziri, Have a chair. proceed You cannot and be in a read meeting in your parliament. answers and You're now harassing do your not chairman. You're interact harassing directly with members. any other member. Who are you? You think you can intimidate Chairman, us? we will write to the speaker. This gentleman should not be in this committee. I will be in this because of conflict of interest. I have Point of order, honorable chair. Point of order, honorable chair. Let me take this. And I'm the last one to be intimidated. It is not in your place on how this committee is conducted. Thank you, chair. Now, go and read what you have allowed you to read. Do not make any comments on any direction of any nature. Thank you, Chair. We will tell the people of Kenya what is right. Proceed. But Chair, I agree with you. But where your committee member is conflicted. Proceed. Credit murano ito ko tukiamukira mohoro macio na njira nda mohoro-ini maitu maino hwaini
na inoro thaa ithatu. Tugethi na mbere ni ati thibitari munene wa KU ugite urahuthira technology ya kiriu hari kurigita arwaru a cancer nigetha kuhurana na namba nene ya arwaru a murimu uyu na muno makiria cancer ya nyondo. Ni utaramu ukite riri thi yothe irathi na mbere na gwicurania na gutabia umenyo wigie cancer ya nyondo. Mweri uyu wothe muingi ukiurio kwiyumiria guthimwo. Mwandiki witu Moses Gigi niwe uri na ripoti ino makiria. Kuringana na riboti cia ugima wa mwiri, Akenya 7,700 ni magwatagwo ni murimu wa kansa ya nyondo o mwaka, na nuthu ya Akenya aria mena murimu uyu ni makuaga o mwaka thutha wa gutorio ni kansa ya nyondo. Na niguo kuhurana na ugwati uyu, afitha munene wa thibitari wa KU niwe Dagitari Zainab Gura aruga ni mambiriirie mubango wa kurigita cancer makihuthira technology cia kiriu. As we look through our breast cancer management protocols, and today our specialists discussing what are the cutting edge technologies, what are the new innovations and treatment that are available in the world, and how do we apply that to our patients in this country. Uhoro wa technology iria ciroka iguru na icio tukua nicio citwa precision technology. Icio riu ciroka muno na precision technology ni kuga we ni uguthondekwo kuringana na uria mwiri waku huana. Ogo ni genetics yaku, ogo niguo mwiri waku urauga igukorwo tofauti na mundu uria ungi, onogo mwina breast cancer ya undu umwe ni uguthondekwo na dawa iria cigukoinie cigukonainie we. Oho arigitani aya ni moritie Akenya gwitikira gwithurimaga na guthiaga gucekwo mahinda kwa mahinda nigetha kwigitira na kuhurana na murimu uyu. We have come to learn that breast cancer is not one disease, it's a group of disease which each patient must be treated according to the type of breast cancer, according to the stage, according to the preference, even according to what the patient is available and willing to take. So nowadays we don't do one thing for any patient, we tailor the treatment, and this is what precision medicine is. Dagitari Daniel Ojuka akirutira anyui a njohi na thigara mukana akiuga ni ucungagirira gutamba kwa murimu wa cancer. Smoking and alcohol consumption, for every unit of alcohol that you take, the chances of getting breast cancer is about between 1 and 7%. So it's a risk factor. Alcohol consumption is a risk factor. As well as smoking, because smoking interferes with the endocrine system in the body, and therefore will also interfere with, because mainly majority of the breast cancer are driven by endocrine. Ino ni sheshenia Inoro TV Roiro na nijetago Moses Ngige. Tukitika na ripoti yoni ati aikari aitora ria Davison Storm Billy wa dini ya Kihingo Njoro animo kirire na kuroka gutafania mirurungano ya gutetia kuhaguka kwa ugitiri mwena ucio makiria makinegena ni voici wa mahiu na njuragano marokire gukuanira mwiri wa Amos Njogu Mugo ari thanduku-ini uria woragirwo kiumia githiru ni aici a mahiu. Aikari aya riu macokire kwerekera eria mwiri uyu kambi-ini ya wonjoria ya Storm Billy amakimenereria thirikari ni undu wa uhaguku wa ugitiri na makiria uici wa mahiu mwena uyu. Na tugicokereria ni ati kuri na kiagago itura-ini ria Kainuk kaunti-ini ya Turkana thutha wa mundu mwe kuragwo hindi ya uici wa ng'ombe. Ndeto ino yukite riri kana ministry ya ugitiri ikoretwo igikirira kunina uici wa mahiu na kironda kironeka no githiete na mbere na gutherema. Aikari guku maugite thayu urathararite gwa kahinda o atiginya ciana citiri na mweke wa guthie thukuru. Riu makiuria thirikari kuingirira na gucokia thayu. Kuringana aikari gicigo giki maugite aici aya marauma county mariganetie ya Pokot makiingira micii ya andu na micingana thutha kuya mahiu mao. Kwa ihinda riri marauga kuingira na kuma gicagi giki kia Rogoron ni undu muritu kuona miito ikoragwo imohetie na micinga barabara-ini.
mahali tumelala tumeshinda mpaka leo asubuhi. Risasi kila kona ya Lorogon. Utashindwa huko dunia gani? Tuko Kenya ama tuko Turkana ama tuko Gaza ama Afghanistan Korealu wayahe. Gikundi kimwe kia ma MCA kuma kaunti-ini ya Kiambu riu kiugite ni kana ni kirehariria kuhagura governor wa Kiambu Kimani Wamatangi kumana na kiria maugite ni kwĩrwo kurugamirira ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ino. Matongoretio ni MCA wa Muguga Kamau Thuge. MCA aya maugite matigwitikira ringi aikari a Kiambu mathie na mbere na guthinika kumana na kuhaguka kwa motungata ma ugima wa mwiri Kiambu o undu umwe na ikuo kuongerereka. Moses Gige ni aratuhinyiria ici. Mathaa manini tu thutha wa madagitari gutafania mururungano tauni-ini ya Kiambu makimenereria governor wa Kiambu Kimani Wamatangi ni kwaga kuhingia uiguano wao, undu uria utumite madagitari aya makorwo mari mugomo-ini kwa makiria ma mieri na riu gikundi kimwe kia ma MCA maugite ni marecurania gutemania ndereti ya kuhagura governor Wamatangi. Gutire kindu kihothu na kingituma mundu aigue no arehe kinyohoro wa impeachment agikorwo muoyo wa mundu ni urora tondu ithu ara tuthuritwo ni andu acio mangikua ri tugathurwo no 2027 koguo handu mundu muoyo wa mundu rahutio we wa mundu mugima we wa muyuthi we wa mwana oro wa impeachment goka ni undu muhuthu muno ndiwicirehe mundu ngirituhirwo ni ku impeach mundu angikorwo ni araremwo ni kugitira muoyo. Baadhi ya MCAs ambao wako Kiambu na viongozi wengine wanasimama na haki yenu. Ukisikia mambo ya impeachment, kama mtu atasimama kanisani abishane na kusema hapana, sio watoto 130 wamekufa, ni 80 wamekufa, huyo ni mtu hata hafai hata kukua kwa kiti. Matongoretio ni MCA wa Muguga Kamau Thuge maugite governor Wamatangi ni aremetwo kurugamirira ruhonge rwa ugima wa mwiri na aikari a Kiambu nio maratangika. Kungiaga solution turoiga within 7 days ne to gwikara thi twaranirie twirane the way forward. Ona kungikinya handu twaguo kurerwo ati no twandikire kinya president tumu petition ati health sector thini wa Kiambu to nironekana turakinya handu tukahana twaremwo the national government ma take over. Ona kiria kiratumakia muno na gikaturakaria muno ni kuona governor akinyoruria aikari ya Kiambu agithiururuka akiuragia ati tufuri turia ciana cirathikirwo twiha. Reke ngwire governor mwana wa muthenya umwe kana mwana munini okoro ndui tondu ringi uthiaga private hospital matigagwo thibitari mwana agitiga muciari wake mwana munini wa guciarwo atigagwo thibitari. Koguo enda kumenya tufuri twa ciana tu kuria ciri thiurie dagitari yaku. Makiuga bunge ya kaunti ndegwitikira mioyo ya aikari a Kiambu igucanirio ni governor na madagitari mari mugomo. Na ningi kihagitu ni ati mundu uria uhetwo wigiririki wa kuhakikisha kwina ugima mwega wa mwiri wa Kiambu ariwe Wamatangi ni atiganire no horo ucio aingirira siasa. Wamatangi ni tukuria tiga guthaka siasa no horo wa ugima wa mwiri. Ati governor wa Kiambu muoyo wina bata, governor wa Kiambu we no uhote gutwara mwana waku private hospital na kuria guothe ungienda kumutwara no kuri andu aria matuthurire andu aingi matangihota gutwara ciana ciao thini wa private hospital. Ko tugikuria governor unyihe hanini wikuruke thi hanini na inyu marigitari the same mwikuruke thi hanini mugie na kwaraniria. Ino ni ceceni ya Inoro TV Kiambu na ni njitagwo Moses Ngige. Tukakihoka hihi ngucanio ici ni guicoka thi nigetha aikari a Kiambu makiamukire motungata maria magirire. Na tugitigana na riboti ni ati kaingi atwarithia a nduthi matura-ini ni makoragwo na thia wa kwigwatira marua ma utwarithia wa nduthi nimo license o hamwe na marua ma insurance kumana na gukorwo matura-ini kaingi gutikoragwo na maabitha a trafiki. Na ni kumana na makiria ma atwarithia 600 gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa mahetwo mathomo cukuru-ini wa kothi cia moko wa Murang'a tauni-ini ya Maragwa. Joseph Wachira ni mwandiki witu kuma mwena ucio na ni atuhaririirie riboti ino.
mwena wa Wathiani Kamahoha nĩ kuo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa atwarithia a nduthi arĩa marĩkĩtie gũthomithio na kũheo marũa ma license kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF gũkũ Maragwa macemanĩtie. Haha magĩtũtarĩria moritũ marĩa maragerera na mũthako wa nyau na mbĩa wa gwĩthema maabitha a trafiki na oho moritũ ma thũgũrĩ ĩno ya nduthi. Ngũgĩra kangathũ kena na kabati kana rĩrĩa ndarĩma ngamĩria indo ciakwa kũrĩa Makongo na wĩteithie. Ũguo nĩ ndĩrakena nĩ mheshimiwa witũ nĩ ndĩ wa gũtũhe license rĩrĩa tũrathiĩ barabara tũtige gũthiĩ na guaya. Mũrang'a ndũngĩrathire nĩ ũndũ wa borithi na nginya na kũingĩra nginya Keno ndũngĩrathire, no kwa rĩu ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kũnyita driving license na rĩu ndona ndĩhotaga gũthiĩ nginya Thĩka. Ũngĩhutio nĩ ngari kana ũhutie ngari ya mũndũ ende gũkũhitina, kĩũria kĩa mbere nĩ license. No rĩu nĩ ndĩrakoragwo ndĩna guoya ona kumĩra kũndũ ta kũu highway-inĩ, no rĩu tondũ mheshimiwa nĩ atũreheire gĩthomo kĩa free nĩgetha tũheo license, ũmũthĩ ndĩrakena tondũ ndĩnayo. Mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua akiuga thengia wa mũbango ũyũ no kũrĩ na anake na airĩtu mararũgamĩrĩrwo kothi nguhĩ. Haha ningĩ akĩhũrĩra ndebe mũbango mwerũ wa thirikari nene wa Nyota wa gũkĩria andũ ethĩ matũũra-inĩ. Kĩgĩna kĩrĩa tũhũthĩrĩte nĩ 8.5 million kũmathomithia na ngeciria ĩyo nĩ empowerment njega kũrĩ sekta ya ayuthi. Nao ayuthi angĩ na airĩtu nĩ tũkoretwo ro nao tũkĩmahe short courses na mũno mũno tũkahũthĩra Murang'a Technical Institute Maragwa. Programu ĩno ya Nyota ĩroka ĩkanyitana na ciana iria ciraima thĩinĩ wa TVET na ĩgacoka ĩgatwara aya me gatagatĩ-inĩ ma dropeire primary na secondary makagĩa na mwĩhoko nĩgetha tũrute ayuthi rũgano-inĩ rwa unemployment megute kũnyua vangi. Ngiribotera Inooro TV kuma Wathiani Kamahoha mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Washi.